Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthirĩ wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya Rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ wake. Bye bye. God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. O rũcinĩ gwakĩa tũrenyitanagĩra nawe tũkĩmũrĩka marĩa marĩ magathĩti-inĩ, tũkamũrĩka marĩa marakunũka oro hamwe na marĩa marahiũhia ciande, tũkanyitanĩra na ataramu, ateti hamwe na atongoria, tũkĩmũrĩka na tũgĩikia gabirũ ũtongoria wa bũrũri, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, tũkamũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi, gwata watho. Nyitanagĩra na niĩ Mũciri wa Mwangi na niĩ Wanjirũ wa Wainaina o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 1 cia rũcinĩ tabarĩra-inĩ ya Racũriai Imoni. Nĩtũcemanagia. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
mũmĩhonokie. Ũira mũtheru mũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka irukĩmenyai, gũitĩrĩria roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, tũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka irukĩmenyai, gũitĩrĩrio roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka irukĩmenyai, gũitĩrĩrio roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie.
wathani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka 70 Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. ndaciona ona ndundu icio mwathie no ndaimenya akorwo nĩ hau gĩthiĩte mbere ĩkinyũkĩtie njerekeire matu-inĩ igoi mwarie aria ndeto na tunua
mukiaria wendo muharagie tang'ano. Aria mukinyukitie muthiete iguru mukaterai maya mothe marĩ thĩ na mukinyukie mucũthĩrĩirie iguru mutiganĩrie aria ndeto maragie itherũ mwarumĩrĩra mwathani wanyu mukimenyaga wega nĩwe mwene ciothe mwĩthĩ-inĩ wake mũthikaga gĩa kũrĩa kuona ũnyuo mũno rĩo ndũkĩaga. Maũndũ mathĩ ningĩ macũthĩrĩria ona ningĩ mehoka ndĩ rũgendo-inĩ nĩndĩhokete marĩa moimaga igũrũ nĩmo mena muoyo na mena gĩkeno ndaiyũrwo nĩ gĩkeno ngoiga haleluya na ndaiyũrwo nĩ thayũ ngoiga ameni nĩũndũ nĩnjiganĩtwo nĩ ũira wa ma nĩkĩo ndacokia ngatho gatũrũme. Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Ngatho nĩ ciaku Imanueli wa Ngai tondũ nĩ wanjiarire na roho waku ona ningĩ wahonokania na gĩkuũ tũra wĩ mwĩhokeku tene na tene. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe ona kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndekera mawĩhia na mawaganu makwa Ngai. Rekera athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi aya tũgomanĩte haha mũthenya ũyũ twĩtĩkĩrĩtie. Wĩ Ngai wathanaga, wĩ Ngai ũhotanaga na wĩ Ngai mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga iria citagĩrwo thakame cia mũhuro wa riũa. Hinya wa thakame ya mbũri nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ, hinya wa thakame ya ng'ombe nĩ waũninĩire mũtharaba-inĩ. Hinya no torania waku nĩ mũingĩ mũrĩithi Jesũ kĩgongona kĩa ma. No nĩ ngũkwambararia na ngakwĩnyihĩria mũno, ũyũ tonaga kĩrĩma kana nduma ũgĩũka kũhingia irĩkanĩro cia andũ aku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũthagathagĩtwo ũkũgacĩra wĩra-inĩ wa wĩra waku. Gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũmwe ũharĩrĩirio kana itarĩ harĩrĩirio rĩkũgacĩra tondũ ndũrĩ watorio. Wĩ Ngai ũtatũragio nĩ mbara, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩrimũ, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mathĩna na cioho iria cianoha andũ aku. No nĩ ngũgũtĩĩa mũno na ngũkumia mũno mũrĩithi mwega, we Ngai mwene ũhoti. Nĩwe ndĩhokeire kĩgongona gĩkĩ no ti mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame.
niwe ndihokeire wira uyu no ti mundu wina mwiri na thakame niwe ndihokeire uturo wakwa Ngai kigongona kia matu-ini hamwe na nyumba yakwa niwe ndihokeire kanitha waku tondu we niwe wakwiriire kanitha thengiu Jesu kigongona kia matu-ini ni thengiu wiotheragia meciria ma andu aku ona ugatheria tunua twa andu aku ona ngoro cia andu aku ni ndagutia muno muriithi uri uhoti ni ndakwambararia muno mwene riri ni ndakwambararia muno mwene thayu ni thengiu ni tondu wa thayu na gikeno irio rekagiriria kuri andu aku ngakena na ngakugoca ni tondu ni uri hinya na uhoti niwe mwene wira niwe ndihokeire wira wothe we niwe uheanaga wira we niwe ufutanaga wira mahinda maria weta andu makua mahuruka ni ngugutia we Ngai kigongona kia matu-ini ni ngugutia we uhuraga andu na mahura ma mirimu ni ngugutia we uraganaga na we uturagia muoyo ni ngugutia we uhuraga andu na mahura ma mai na ngwa na marurume na huho ni ndakwinyihiria Jesu kigongona githeru Jehova ndagika-ini no na ithaa riri ndetigira hinya wa guoko gwaku ndetigira uhoti wa guoko gwaku ni ututhomithitie maundu maingi kugerera roho-ini waku mutheru no koiga guoko gwaku ni gutamburukite iguru ritu gutire Ngai ungi tawe na gutire hinya ungi ta waku ni ngukugoca muno muriithi wa riithi ni ngukugoca muno we ndagitari wa madagitari ni ngugutia muno we muthamaki wa athamaki athi ritwa riaku rirotugira muno maritwa mothe maria witagwo ni mohotani witagwo jire ni gucariria andu aku njira witagwo Rohi ugetwo Rafa ugetwo Sidikenu ugetwo Jehova Shama ni ndagutia Ngai uri uhoti ni ndakwinyihiria muno Ngai uhotanaga ni ndakwambararia muno we uikarire gite gio thingu na gio theru we uthamakaga thi no yothe niwe Ngai ni njetereire kuona uri ubangiire wira waku ni njetereire kuona muruire waku wa mbara ni njetereire kuona kiugo giaku ugikiaririria no gikiruirira ni njetereire kuona Ngai ni njetereire kuona uhoti waku uria watongoririe Israeli naguo ni njetereire kuona uhoti uria wanahotanira ndungata ciaku cia tene naguo ni njetereire kuona ni tondu wa witikio ngumu iria kiugo giaku gikugia ni njetereire kuona mawiko maku we Ngai wa iguru ni njetereire utorania waku Ngai ndahoya gutherio na kwamurwo niwe Jehova kigongona kia ma ririkana ndi mundu wa kumbanirie na ndakana rukungu rwa thi ririkana ndirio tuhu maitho-ini ma muhuro wa riua no mbere ya gite gio thamaki ni thengio ni kunjitikiria njaririe kigongona-ini giki mbere ya gite gio thamaki ni thengio ni gwikira ciugo rurimi-ini rwakwa no ti gukinyaniria ithimi ona ti guthoma ona ti gutonga ni Roho Mutheru wa Ngai ndakwambararia muno Mwathani ngumo ni yaku ugoci ni waku niwe ndehokera wira uyu niwe ndehokera maundu mothe maria turi thiini wamo ni njetereire uira mweru kanua-ini gakwa ni njetereire andu mahoerwo mahone na mohorwo ni njetereire andu Ngai wakwa Mwathani wakwa mekirwo maundu manene ni njetereire thino yothe itikie wi Ngai nduri waconorithia ritwa riaku nduri waconorithia kigongona giaku nduri waga gutiithia uthingu no theru no horo wa ma ndumakagio ni utonga witu ndumakagio ni unene witu ndumakagio ni ithomo citu na nduonaga kirima kana nduma ugiuka kuhingia ciiraniro cia andu aku
Nindakwenyihiria muno muriithi mwega. Twi thiini wa utungata-ini wa mahoya ma rucini. Ndahoya unjiguirire thatu. Ndahoya unjiguirire thatu Ngai wa iguru. Rekereria hinya wa ugitiri waku. Rekereria hinya wa hotani wakwa ni hamwe na mutumia wakwa na family yakwa. Ndukandekererie moko-ini ma thu. Ndukandekererie moko-ini ma kirindi. Ndukandekererie moko-ini ma andu aria maninanaga na aria moraganaga. Ndukandekererie moko-ini ma andu aria monuhaga. No ngakena na ngamenya monuhaga miri no matiunuhaga kiria gi thiini. Ngakena ni kumenya Johana ni arugirwo na nyungu. Ngakena ni kumenya Petro na andu aria angi managerera ruo-ini na mathina-ini. No wana matoraniria na kiugo giaku gitiri giacenjia kana gikagaruruka. Nindakwenyihiria muno ngikwira uririkane urarwirira mundu wi na wathe wa muturire. Mundu utari mwagiriru, mundu winyihitie maitho-ini maku. Ni wega ni tondu wa kiugo kiria twanaria. Ni wega ni tondu wa mugambo uria wanarekereria. Ona riu no ndirawigua. Ona riu no ndiraigua mugambo waku Ngai. Thu ciokirira ndungata cia Ngai. Wi mwega ni tondu ni uciruagirira. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku. Wigocithie na wionanie. Ni wega Ngai kigongona kiama. Ni tondu munabii waku riria imirirwo ni mbutu. Ndungata yake kiigua ni yetigira. Ukimwira hinguke maitho one aria maria mwena wao. No ria marigiceirio. Ni thengiu. Confirm kiugo giothe twaritie thiini wa kirikaniro giki giaku githeru. No confirm ona kiria tutaritie na kiria tutakinyirirwo ni kwaria no ni kiugo giaku. Confirm kuma kiambiriria nginya kuguuririo. Confirm ciugo iria waritie iguru ria ndungata ciaku. Uma ciugo ici thutha na ume matua maria nduite thutha. Wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Wi Ngai uyuirwo ni tha, wi Ngai uyuirwo ni utugi. Ritwa riaku rirotugira. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aria tugomanaga na aria tugomanite muthenya wa umuthi. Niwe gwithurira itugi cia wira waku ihinda riri. Niwe withurire itugi cia wira waku. Werire Simeon Peter otoria ngano ethunguthagio igitaruru-ini. Uguo niguo guthunguthio gukuoneka kwa itugi cia wira waku. Ndeririria muno hatikagio no muokora uthamaki-ini waku. Kwiririria gwakwa ni hatikagio no muoko guoyo haka no gwitigira. Kwiririria gwakwa ni andu ayo othe magutungate na manirire muno na moige Jesu ni muthamaki. Kwiririria gwakwa andu ane ndimamurire riera-ini, ni ndimamurire kigongona-ini, ngakenio ni mawiko maku tondu riu ndukoragwo hithite andu aku ndundu. Ngakenio ni hinya waku na uhoti waku ni tondu wi Ngai. Ndakwambararia muno muriithi wa riithi. Ndagutugiria muno mwene thayo na mwene hinya. Ndeririria kugwa moko-ini maku. Ndukareke tugwe moko-ini ma thu. Ndeririria muno kugwa moko-ini maku tondu moko maku ni maiyuritwo ni tha. We ni wohanagira maita 70 maita 7. No thu ciohanagira maita 3 na ikanoga ni kuohanira. Arata mohanagira maita 3 na makanoga ni kuohanira. Aria muciranirwo mohanagira maita 3 na makanogio ni wohaniri. No we nduiraga ngoro ni tondu wa kuohanira. We ndwagaga hinya wa kuohanira. Nikio thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno iraitikire mutharaba iguru. Nindagutia nindakwambararia. Iguru riri muru wa Ngai aikarite uthamaki-ini wa ithe nirio ndihokete. Ndeti araikame ihenya araikame mituki na araikaru ibara. Ndeti ogitiri wa Ngai ithe Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru.
na ngetĩkia Jesu mũthamaki wa thamaki nĩ athamakĩte. Ndĩ guoko-inĩ gwaku Ngai, ndĩ moko-inĩ maku Mwathani. Niĩ ndiĩhokete thĩ ĩno, niwe ndĩhokete Ngai. Ndĩhokete kiugo gĩaku, ndĩhokete rĩtwa rĩaku. Ndĩhokete Jehova Jire, ngĩhoka Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na nĩkĩo njĩtĩkĩtie ũtatũ mũtheru nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Thaburi 5 mũraini wa 3 ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesu agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Wĩ mwega mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV. Niĩ njĩtagwo Archbishop John Gĩthiri wa makanitha marĩa ndeithĩtio nĩ Ngai gũkorwo ngĩmarĩithia na ngĩmarora ma Theophilus Church thĩ yothe handũ ya rũma. Ngoragwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ũngĩenda kũnyona mũthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya mathaa marĩa Ngai ekũhotithia. Na every Sunday thomaga thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Njatha-inĩ Theophilus Church. Ũngĩũka na ibataro nĩ tũkũhoya hamwe, twĩtĩkie Ngai hamwe na tũiguĩrĩrwo tha hamwe nĩ Ngai. Ũkatũnyitanĩre hamwe nawe ũtungata-inĩ ũrĩa Ngai witũ arekereirie wa mahinda maya tũrĩ. Ngai akũrathime ũkĩnyitanĩra na niĩ thĩinĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai akũrathime na agũtũrie wega-inĩ wake. Bye bye, God bless you. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
theru hĩndĩ ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra he Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte,
aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũki. Nĩndakwambararia mũno Mwathani, nĩndagũtũgĩria mũno we mwene riri na mwene thayũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai ndahoya ũthambie na ũtherie na ũnjiguĩrĩre tha mahinda ma maithirĩro, mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa ma ndaririe na kĩrĩndĩ gĩkĩ na ngĩmera kwĩ hĩndĩ ũhonokio ũkũhĩtanwo naguo ta nyamũ cia gĩthaka, na tondũ wĩ Ngai ihinda nĩ ikinyu. Tũhe matũ ma kũigua mũgambo waku, tũhe matũ ma kũigua kiugo gĩaku, tũhe matũ ma gũthikĩrĩria ũrĩa ũrenda. Ndahoya kũgitĩrwo nĩwe Ngai, ndahoya ũmenyereri waku mũrĩithi mwega, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndanengerana na ndungata na ngomba ya wĩra waku Rachel Wangarĩ moko-inĩ maku. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndamwĩtĩria thayũ na gĩkeno iria ciumanaga na kũrĩ we. Jehova, tũririkane no tũrĩithie nĩ tondũ wĩ Ngai.
tũgitĩre no tũtũmĩre araika gũtũtongoria mũthenya na ũtukũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete. Ngo nĩ nginyu, ihinda nĩ ikinyu, kiugo gĩaku kĩgariũranio na kĩo. Na tondũ wĩ Ngai, ndũrĩ watiganĩria andũ aku arĩa makwĩhokete. Ndagũthaitha ũtũhe security njega, ũtũhe ũgitĩri mwega ũrĩa umanaga na kũrĩ we, no tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Na tondũ mĩbango yothe nĩ mĩbange na ĩgathira, mĩbango yothe nĩ mĩbangĩku ya andũ mena mwĩrĩ na thakame, mĩbango yothe ya ndamathia nĩ ĩbangĩtwo na ĩgathira na ĩkarĩkĩrĩra. Nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ wa kũrĩa ũtũguragĩria maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ũgatuonia arĩa marĩ ũru na wĩra waku thĩ ĩno yothe na matũũra-inĩ ona bũrũri-inĩ. Tondũ nĩ ũrĩ tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra kanitha wa Theophilus Church tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Tũtiĩtigithĩria kwanĩrĩra na kuga Ngai ũyũ nĩ mũhotani, tondũ ndarĩ aremwo nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Nĩ tũkwanĩrĩra mũno thĩ ĩno yothe, tuge Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai na aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Na wĩra ũyũ tũtikũũringa itherũ, ũtungata ũyũ tũtikũũringa itherũ, na tũtikũũtua wa vichekezo. Nĩ wĩra waku. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, tũkĩaranĩria na ndungata na ngombo cia wĩra waku, tũkĩnyitanĩra na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũrũĩrĩre Ngai, tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ twĩharĩirie kũhunjia thĩ ĩno yothe kwanĩrĩra ngoga yaku. Tũhotithie Mwathani, tũhotithie mwene thayũ, tũhotithie we mwene riri, tũhotithie we mwene ũhoti, we Ngai kĩgongona kĩa ma. Hĩndĩ ĩno nĩyo njega ya kũmenya magai marĩa ũtũgaĩire ũrĩa matariĩ na ũrĩa mahana. Kĩheo gĩaku gĩtangĩgerio na gĩtangĩikio thĩna-inĩ ndũngĩtaũkwo. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngakwambararia mũno, tondũ hĩndĩ ĩno ya kũmenya ruo rwa mũtharaba wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũmenya thĩna wa ũhonokio wĩ Ngai, hĩndĩ ĩno ya kũgarũranio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku wĩ Ngai na wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa maragariũrwo nĩ ciana cia atumia, arĩa maragariũrana no ciana cia atumia. Na andũ aya othe gũtirĩ ũtakuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, na andũ aya othe gũtirĩ ũtangĩruta ũira na oige Jesũ nĩ Mwathani. Ngai tũririkane. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church, na ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata iria thurĩte na ũkamũra na ũgaitĩrĩria maguta, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Church, ona arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa Theophilus Media Limited. Wĩ Ngai, wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mahinda marĩ mothe.
Rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ ndetie ũgitĩri waku, ndetie ũhotani waku, ũgitĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ona niĩ ũgitĩre na ũmenyerere, na ũgitĩre ndungata yaku Reverend Rachel na mũmenyerere. Gitĩra wĩra waku, rũĩrĩra wĩra waku. Niwe twĩhokete mũrĩithi mwega, niwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩtĩkĩtie, niwe tũtekũgarũrũka tũkiuga wĩ mũtheru, tũtiĩgũkana. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩtũkuga nĩtũkũĩ, nĩtũkũmenyete, na nĩtuonete hinya na ũnene waku, nĩtuonete ũtorania waku, nĩtuonete ũhotani waku, nĩtuonete ũgitĩri waku, nĩtuonete ti-itherũ wĩ Ngai. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, na tũtikũhoya ngai nyeni, na tũtikũhoya ngai itaiguaga, ngai itaragia, ngai iria ciendaga kũinamĩrĩrwo cia thĩ, tũtigũcinamĩrĩra. Ngai ici ciendaga gũtũgĩrio cia mũhuro wa riũa, tũtigũcitũgĩria. Ngai ici ciendaga kũinĩrwo, Ngai wakwa mwathani wakwa tũtigũcinĩra. We wĩ Ngai, ũheanaga rwĩmbo ruotoria, nyĩmbo cia Roho Mũtheru, nyĩmbo cia ũhotani. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩa na ndagũkumia, na ndakwĩinamĩrĩra mũno we Ngai wa igũrũ. Tindania na ithuĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tindania na ithuĩ mũthenya ũyũ, tũgitĩre tũmenyerere, no tũhithe mũno handũ tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ. Twĩ harĩwe Jesũ kĩgongona gĩtheru, twĩ harĩwe mũrĩithi mwega, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Tuingĩre. Hallelujah. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na nĩtũthiĩte wega kwa hinya wa Ngai, na tũgakorwo tũhurũkĩte meciria, ngoro igakorwo ciĩna gĩkeno, mĩĩrĩ ĩno itũ ĩkerirĩria mũno gũtungata Ngai, na ĩgaikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Ũguo ngakena nĩ kũmenya we nĩ gũthurwo ũthurĩtwo, we nĩ kwamũrwo wamũrĩtwo, na we nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo. Wĩ karibu sana we mũtirĩrĩri bũrũri ũyũ, we ithano rĩa wĩra wa Ngai, na we wĩtĩkĩrĩkĩte maitho-inĩ ma Ngai. Na angĩkorwo wĩ hau na wĩna nganja, nĩ wega ũthengie nganja, tondũ tũratungata Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, na Ngai mũnene, na Ngai ũtahana ngai cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa wonirwo nĩ Danieli akiuga kũrĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũratungata, na nĩwe Ngai ũrĩa tũragoca.
Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai ũyũ arotũhotanĩra. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ o mothe na gatagatĩ-inĩ ka wĩra-inĩ o wothe nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo acagũrĩtwo mũrũgamĩrĩri o department na department citũ ti nyingĩ, tondũ department yaku nĩ ya gũkorwo wĩ mũtirĩrĩri bũrũri na wĩithana ũrĩa wĩra wa Ngai, na nĩ ũkũhotanĩria jukumu ĩyo. Na rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa ũndũ ũcio nĩ nyonire mũtikae kũiga kiugo kĩu kana mũkĩhũthie, na nĩ ndĩciragia mũno rĩngĩ ũhoro wa gũka kwa Mwathani witũ Jesũ Kristo, na ngona gũtirĩ PhD ĩgetio, gũtirĩ degree ĩgetio. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ ũtongo ũgetio, gũtirĩ. Makire nĩ gũkorwo taitũ ici mũhũthĩtie mũno na mũnyararĩte mũno, na iria ihũrĩtwo mũno, gũkorwo wĩithana ũrĩa wĩra wa Ngai na gũkorwo wĩ mũtirĩrĩri bũrũri. Icio nĩcio qualifications cia wĩra ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai. Ũhoro wa kũmenyera gũthaitha Ngai na kũhoya Ngai, rĩu nĩ rũgendo, na rũgendo rũrĩa tũnyitĩte nĩ tũkũrĩkia. Na wona twarĩkia, mwene wĩra nĩ gũkena egũkena, na ũhoro wa kĩgeranio nĩ ũranjũkĩra mũno, na ngaigua ngĩringĩrĩrio gũthiĩ na mbere na kũmwĩra mũmenyerere mũno mũtikae kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Syllabus ona ĩngĩcenjia, ciana nĩ imethomagĩra na igathoma na magakĩmenya harĩa marĩ. Ithuĩ na ithuĩ tũtigaikare tũrigĩtwo nĩ harĩa tũrĩ, na tũtigaikare tũrigĩtwo nĩ ũrĩa tũhana, tũtigaikare tũrigĩtwo. Mwathani ũyũ twaragia ũhoro wake nĩ aragĩra kanitha. Nĩ ihinda rĩa andũ kwĩrira, gũtheria nyũmba ciao na kũrũgama wega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũno na mwarĩ wa ithe witũ, ndũkae kwaga thayũ nĩ tondũ wa ũndũ. Ndũkae kwaga thayũ tondũ mwene kanitha niwe wĩ nake, niwe wĩ nawe. Mwene ũhoti ndarĩ kũraihu nawe, mwene thĩ ndarĩ kũraihu nawe, mwene igũrũ rĩrĩ tuonaga ndarĩ kũraihu nawe. Na kwĩrirĩria gwitũ na kwĩrirĩria gwakwa na wendi wakwa nawe nĩ tũgatũrania na Jesũ witũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩnjũĩ nĩ tũranyitĩkana wega itũũra rĩa Nyĩrĩ, nĩ ndũmĩirwo mbica cigana ũna ũtukũ wa ũmũthĩ, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa maracĩire, andũ arĩa marĩ online, arĩa maracĩire andũ a Nyĩrĩ, Laikipia na kũndũ gũgwĩtwo Kĩrĩnyaga, na ũndũ ũcio ũragĩkorwo wĩ mwega mũno, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũteithia na no egũtũhotanĩra. Ũguo Nyĩrĩ nĩ tũkinyĩte wega, mũrata wa Ngai TV, tũgakinya Nyĩrĩ County, Laikipia,
na tugakinya Kirinyaga county, Murang'a ona Embu twikuo. Na share na mundu uria ui na kuu, na nigetha tuhote guthie uria Ngai witũ atubangĩire. Nĩ kũrĩ pastor anyandĩkĩire arĩ Laikipia, na ndĩragĩkena mũno nĩ kwamũkĩrwo nĩ mũndũ wa Ngai. Ngai akũrathima mũro ithe witũ, na Ngai akũhotanĩre maũndũ macio mothe ũranjĩrire. Atĩ ũronire tarĩ gũtũmwo ndatũmwo tondũ nĩ rĩa mbere kũnyona. O ũguo tũraririe, ndũgacenjie. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka mũtumia, ũtuĩke mũtumia. Na ndũgatuĩke wa kũinainagio nĩ tũmaũndũ tũnini. Lebo yaku ĩkorwo igũrũ mũno ũtungata-inĩ wa Ngai. Ũguo andũ a Nyĩrĩ, mwĩ karibu sana, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Nyandarũa mũtikamake, tũkĩte mũno. Macelas mũtikamake, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Macelas nĩ mwena wa Malindi, Kilifi, Mombasa, na kũu guothe Ngai witũ nĩ egũtwĩhokera. Ũguo andũ a Nyĩrĩ, mwĩtĩkĩre gũgĩshare na mwĩre andũ a kũu kwĩna mũrata wa Ngai ũkĩte, na tondũ nao nĩ arata Ngai, metĩkĩre gũkorwo marĩ hamwe na ithuĩ ibindi-inĩ citũ na kĩndũ gĩgwĩtwo ũtungata-inĩ, nigetha rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩthĩo na rĩkumio. Bwana asifiwe sana. Nairobi tũrĩ kuo, na mũrata wa Ngai Nairobi twĩ mwena wa Signet, na Theophilus TV Nairobi twĩ kũndũ gwĩtagwo Pang. Naikuru twĩ kuo, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Mwathani Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Nĩ tũbatiĩ nĩ kwĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ wa gũtwĩhokera Nyĩrĩ county, Laikipia county, na Kirinyaga yothe, Murang'a na Embu. Na twĩre Ngai amũrathime, na ithuĩ tũcokerie Ngai ngatho, tũmwĩre tu nĩ thengio. Tumwĩre tu nĩ thengio, nĩ tondũ ũyũ nĩ hinya wake, ti hinya witũ. Nĩ tũkũruta wĩra tũkenie Ngai, no ti tũkenie kĩrĩndĩ. Nĩ tũkenie Ngai ũrĩa wĩ hinya, na Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Na ndaikara ũguo, ndecirie mawĩko ma Ngai ũyũ, ngona ti itherũ Ngai nĩ mũnene, na Ngai nĩ mũigua-tha, na Ngai nĩ arĩ hinya, na Ngai nĩ arĩ ũhoti. Ũguo twĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio, twĩ na ũndũ wa kwambararĩria Ngai, twĩ na ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, na kwĩra Ngai athiĩ na mbere na kũhotana, na kwĩra Ngai hinya nĩ wake na ũhoti nĩ wake. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Wĩra ũyũ ti wakwa, kĩgongona ti gĩakwa, ona ti kĩa bamĩrĩ ya Nding'ũri.
kia Ngai mutura muoyo. Wĩra ũyũ nĩ wa kũgocithia Ngai na nĩ wa kũnenehithia rĩtwa rĩa Ngai, na ta ũrĩa ndũrĩte njugĩte ndigacenjia. Kĩgongona ti kĩa mũndũ, ti kĩa family fulani, sana sana gĩa Theophilus Church, nĩ gĩa gũtĩithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciragia ũhoro wa andũ arĩa manehokerwo kũruta wĩra thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, ta mũndũ ũyũ gwĩtwo Arioku, gũkorwo magĩtwarana na ndungata cia Ngai. Ndarora ndona roho wa maheni wĩhithĩte wa Gehazi, roho wa maheni wĩhithĩte wa Gehazi. Ndona nĩ tũkũbatara kũhoya Ngai mũno, ariũ na ithe witũ, na nginya na roho ũcio wĩhithĩte tũkaũkũrana, tondũ nĩguo tũitagĩrĩria maguta, tũitagĩrĩria roho wa Gehazi maguta. Na nĩ mũgwĩtĩkania nani? Ngai nĩ atũteithie, Ngai nĩ atũhotanĩre, tondũ twanegera ngero na twanagera wĩra wa Ngai ngero. Nĩ ngwĩciragia ũhoro wa kĩgongona kĩa maheni, na ndanagweta ũndũ ũcio na ngũiga nĩ tũkwaria ũndũ ũcio. Ndona gũtirĩ kĩgongona kĩhonokaga gĩkĩenda ũndũ ta kĩgongona kĩa maheni. Kĩgongona kĩa maheni. Na ndona kĩgongona kĩa maheni rĩrĩa ngwĩciragia, tondũ ti kĩoneki kana kĩroto, nĩ gwĩciragia no kĩninithie kanitha wa Ngai, na no kĩgerithie andũ a Ngai ngero. Mwathani arogocwo mũno. Ta rĩu korwo mũrũ ithe witũ Gehazi ndonekanire, nĩ angĩaninithirie mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũgwĩtĩkania nani? Korwo roho wa Gehazi ndwakũrĩkanire, ndĩrenda gũkwĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, kanitha ũcio kĩarĩ na mbara nditũ mũno. Ta njĩra Gehazi atungataga rungu rwao, ta njĩra atungataga rungu rwao. Na ndarora ndona roho wa Gehazi no ũkorwo wĩna mũkaguo, no ũkorwo wĩna mũthuriguo, no ũkorwo wĩna your sister in law kana brother in law, no ũkorwo wĩna andũ a nyũmba yaku kĩũmbe, roho ũcio wa maheni wa Gehazi. Na tũkaũrĩmĩra na maguta, tũkaũrĩmĩra na kũheana igongona, tũkaũrĩmĩra na tũkawaka. Nĩguo ngũragia Ngai, rĩu mahĩtia nĩ mao. Ngai anjokia thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 5, atĩ ta reke nyinĩre mwendwa wakwa. Ũcio mwendwa wakwa rĩ, nĩ arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ. Mũgũnda ũcio wa mĩthabibũ akĩũrutĩra wĩra warĩ mũingĩ mũno, agĩkũra ithukĩ, agĩtũgũta agĩkũra ithukĩ, akĩrĩma, akĩenja mĩtaro, agĩita thumu ũrĩa mwega mũno wa mbũri na bataraica iria njega mũno DAP, na akĩhanda mbeũ ĩrĩa yagĩrĩire. Na handa mbeũ ĩrĩa yagĩrĩire, ariũ na ithe witũ,
thabibu icio ciathiĩ gũciara ciaciarire o thabibu cia gĩthaka. Kiuria gĩgakiuria atĩrĩrĩ, ta tũtuithaniai cira inyuĩ andũ a Jerusalemu, mũgũnda ũyũ nĩ atĩ itakĩwĩkĩire, itagĩrĩirwo nĩ kũwĩkĩra. No rĩrĩ, waciara thabibu cia gĩthaka nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Kwarĩ roho wa maheni wehithĩte thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũcio. Kwarĩ roho warĩ thĩinĩ wa ngoro ya Gehazi ũtonekanaga nĩ mũndũ ũyũ wa Ngai ũgwĩtwo Elisha. Nĩ atĩa Elisha atarutĩte mũndũ ũgwĩtwo Gehazi? No nĩkĩ gĩatũma aingĩrwo nĩ roho wa mũkoroko, aingĩrwo nĩ roho wa kũgayania kanitha, aingĩrwo nĩ roho wa gwatũra wĩra wa Mwathani? Nĩ tondũ wa ndũhi iria mũndũ wa Ngai oigire ndekwamũkĩra. Ndũhi nĩ rĩrĩ, nĩ igongona rĩrĩa rĩrutagĩrwo mũthĩnjĩri Ngai arĩkia kũruta igongona. Bwana asifiwe sana. Nĩndona nĩtũmũcokia wega nĩ Prophet Elisha, Njoki Rahab, Lucy Kabugi, Loisi Muthoni, Benedita, nĩmwacokia wega, Ngai amũrathime. Ndona Wanjiru oiga atĩrĩrĩ, nĩguo warĩ na Simeon the sorcerer, akĩhonokithia no endaga Philip amwenderie hinya ũrĩa arĩ naguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndikũririkanaga ũhoro ũyũ. Ndikũririkanaga ũhoro wa Simeon the sorcerer. Ndũngĩkorwo ũkĩririkana maũndũ mothe, na nĩma nĩ ũhoro mũthaka mũno. No Philip akĩũkũrana. Akĩũkũrana. Akĩagĩra ũtonga wake kĩene. Ũhoro wa Gehazi nĩ ũneneheire ngoro yakwa mũno na ndawona thĩinĩ mũno. Elisha niwe wathambagia Elijah moko, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga, kana tiguo andũ a Ngai? Niwe wathambagia Elijah moko. Gehazi handũ ha gũthambia mwathi wake moko nĩ kũgeria kũmũcera, tondũ arĩ hau nĩ ũndũ wa ũtonga. Nĩ kũrĩ andũ me hau nĩgetha nyũmba ciao ihũne. Nĩ kũrĩ andũ marĩ ũtungata-inĩ ũyũ nĩgetha bamĩrĩ ĩrĩe na inyuĩ. No nĩ kũrĩ andũ marĩ na mwĩto wa Ngai, tondũ roho wa Gehazi nĩ wĩhithĩte. Thumu ũrĩa waitĩrĩirio mũgũnda-inĩ ũrĩa wa mũthabibũ nĩ maguta marĩa maitĩrĩirio Gehazi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ arotũteithia. Na Ngai ndagatũrĩhie. Fertilizer twanaitĩrĩria Gehazi nĩgetha ahote gũtunyana mbeca wega, ahote gũkinyĩra ndũhi kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Naamani, kũngĩkĩhonio tũhũ. Hallelujah. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ira nĩ mũranjokeirie wega mũno ũhoro wa mũndũ ũyũ gwĩtwo Arioku. Na ona twatigana andũ no maracokagia kĩũria kĩu. Na harĩ kairĩtu kamwe ka form 2 kanjire ko gathomaga ndĩ, mamu wao nĩ aremirwo nĩ gwatwara
boarding na ndirakeraga gĩthome na hinya. Karanjĩrire ko nĩkendete Ngai mũno na no kende gũgatuĩka ta Arioku mũndũ wa gũtuithania cira. Nĩ mwana mũnini form 2, mwana form 2 na mĩaka igana. Na karanjĩra nĩ koyaga noti ciakwa nyingĩ mũno, atĩ noko gatikwenda gũtuĩka Danieli na gatikwenda gũtuĩka mũthamaki, gĩkwenda gũtuĩka Arioku, mũndũ wĩna tha. Ndĩrarigwo mwana ũcio athura kĩrĩu kĩu thaa ici, handũ hambĩrĩrie gũthura ũhoro wa gũkorwo pilot, ndagĩtarĩ. Teni ona ndathoma, ona ndarĩkia, na tondũ nĩnjũĩ no ngahĩtũka ngĩenda gũtuĩka Arioku. Ndikenda gũtuĩka Danieli na ndikenda gũtuĩka mũthamaki. No nyende kũrũgama gatagatĩ-inĩ ka mũthamaki na Danieli. Ta njĩrai kana mwana ũcio na revelation kana ndarĩ nayo. Ta njĩrai mathano ma wĩra wa Jehova. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwĩharĩriei na mũtikainaine, na mũthiĩ na mbere na gũthambia nyũmba cianyu, mũthiĩ na mbere na gũthambia ngoro cianyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mwega mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ndona na mwacokia yes, you have a good revelation. Ũcio nĩ ũgĩ nĩguo Wanjirũiga. Stanley mũrũ wa Njeri aroiga atĩ ena revelation ya igũrũ mũno. Na ndakũhe ũhoro wa mwana wa class 2, form 2. Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa gũkorwo Arioku akĩnyita mũndũ gwĩtwo Danieli akamũtengeria he mũthamaki nĩgetha makaranĩrie. Mĩtũkĩ ĩyo ya Arioku nĩ ũtungata ũkĩrĩte wa kũhonania, nĩ ũtungata ũkĩrĩte wa kuohorana, kana ũkĩiganaine hihi. Tondũ ũngĩciria ũhoro wa mũthuri ũyũ, nĩona kĩrĩa kĩrangenia rĩ, nĩ mũndũ akua ihenya akũroretie kwĩ mũthamaki, na ndĩrenda kũmenya kana nĩ ũrahĩngwo, kana wĩna slippers nduĩku, kana nyamũga nduĩku. Ndĩrenda kũmenya agũteng'eretie kakakakaka kũroretie kwĩ mũthamaki. Nĩ kũrĩ andũ macugurikagĩra andũ na makarũgama mwanya-inĩ ithenya-inĩ rĩa andũ. Ũkora mũndũ ũcio nĩ akua mũrigo wa mũndũ na agatigĩrĩra mũndũ ũcio nĩ akinya harĩa mũndũ ũcio arenda. Ũcio nĩ roho wa Arioku, na nĩ roho wĩ igũrũ mũno wa ũtungata. No nĩ ũtungata ũrona ũtatarĩ ũtungata, tondũ ũtungata tũmenyerete wa kuga receive. Bwana asifiwe sana.
kanitha-inĩ njatha-inĩ kwanoka andũ aingĩ arwaru na Ngai akamahonia, marehetwo nĩ arata, marehetwo nĩ andũ ao. Ũcio nĩ roho wa Arioku. Gũteng'eria mũndũ ũtũmĩumĩrĩre wega-inĩ mũingĩ, ũcio nĩ roho wa Arioku. Tabicirie ũhoro wa andũ arĩa methagĩra andũ mawĩra. Ũkona mũndũ ahang'a nawe, atigĩrĩra nĩ wona wĩra, atigĩrĩra nĩ wona passport, atigĩrĩra nĩ woimagara. Ũcio nĩ roho wa Arioku. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ kũrĩ mũndũ ũigagĩrĩrwo mũrigo waku ndangĩkoma atarĩkĩtie gũgũteithia ũrĩa Ngai amwathĩte. Agatwara passport yaku ihenya, agatwara visa yaku ihenya, agatwara maũndũ maku ihenya. Ng'ania witũ no nginya ndigĩrĩre nĩ wathiĩ, amba ũthiĩ ndĩciragia ũndũ ũcio ũngĩ, na mbeca agetha. Ũcio nĩ roho wa Arioku, roho wa ihenya rĩa gwĩka wega. Bwana asifiwe sana. Na ndũkoragwo na hinda na jenda roho ũyũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkwĩra apply wĩra kũndũ kũna, atarĩ na hinda na jenda, atarĩ wĩ arenda, agateng'eria ũhoro ũcio, agakwĩra wĩra nĩ woneka, riboti wĩra, niĩ ndahũmũka. Agagũtwara ihenya, ta rĩrĩ Danieli etwarirwo he mũthamaki, ihenya inene mũno. Nĩ ndĩcirĩtie ũhoro ihenya na ndĩragĩciria ngatheka. Ngaimagine rĩu niĩ ndũmĩirwo Arioku na ndirĩ ihenya, nĩngĩgũtarĩte mũno nginya ona gym ndiĩrĩgani. Ndonire ngũthiĩ gym hĩnje muge ndĩna stress, ngĩmenya nyambe ndĩ hanini, ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Ngatwarwo ihenya. Atheo na Mordekai arĩ ta Arioku. Nĩguo. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, maũndũ maingĩ marĩa tũrathoma tondũ tũthomete maandĩko maingĩ, ariũ na ithe witũ rĩ, ũkageragia gwetha maandĩko ngĩringithania reference ya ũndũ ũcio, nĩgetha ũgataũkwo na ũndũ ũcio, tondũ wĩyetheire reference ya ũndũ ũcio na ũgathoma harĩ ũhoro ũcio rĩ, nĩ ũgũtaũkwo mũno, ona gũkorwo wĩ mũrutani mwega mũno. Na nĩkĩo ngwĩra niĩ ndingĩkũhingĩrĩria ũtuĩke mũrutani. Andũ aingĩ mahingagĩrĩria andũ matuĩke arutani na matuĩke ahunjia, makorwo noho njahĩ kĩũmbĩrĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndikĩenda gũtwarwo ihenya ta rĩu Danieli atwarirwo nĩ mũrũ ithe witũ ũyũ. Na ũhoro ũcio ũraringi meciria-inĩ makwa, ngona andũ makoragwo na ihenya rĩa gwĩka ũũru. Magũrũ maku mateng'eraga mathiĩ magathũkie kanitha wa Ngai. Magũrũ maku mateng'eraga mathiĩ magatũrange wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arioku magũrũ make mateng'erire, ateng'eretie Danieli kwĩ mũthamaki, nĩgetha mũthamaki akeiguĩre ũrĩa Danieli arenda na ũrĩa aroiga. Na nĩkĩo ndĩrakũria ũhoro wa mahinda maya, ũhoro wa cioneki ici nĩ cia mahinda maya. Niĩ ndiũĩ magũrũ maku mateng'eraga mathiĩ mageke atĩa. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha.
Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Gwĩ kũndũ ndĩrakorire ndanateng'erithio na atumia nĩ marĩ hinya wao. He kũndũ ndakorire ndanateng'erithio kwa Mũrana. Ngĩkora ndĩrakorire nĩ ihenya rĩarĩho rĩa nĩgetha andũ mahote kwĩhanda, maroho ma divai na mahote kwĩhanda. Ndĩrakora rĩtiarĩ ihenya rĩa Arioko. Rĩtiarĩ ihenya rĩa Arioko. Rĩarĩ ihenya rĩa mũndũ nĩgetha airigĩre territory ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrera Ngai angĩkorwo ndĩ na kũndũ ndananangithia wĩra ũyũ waku na njĩra ya kũhĩngĩcwo meciria ta mũthuri. To athuri rĩngĩ nĩ mahĩngĩcagwo meciria. Ngai ũndekere. Naguo nĩgetha ũrũgame, tondũ nĩ ũhete revelation njega ya ihenya rĩa Arioko, gũteng'era ngeke wega, no nginya wonekane ta Ngai. He kũndũ ndanateng'erithio, na haha no andũ arĩa me thĩinĩ wa roho mangĩnyita. He kũndũ ndanateng'erithio, nĩ twamũre ng'ania, nĩ tũitĩrĩrie ng'ania maguta, reke twĩke ũndũ mũna. Ona no mũnyaka maitho matarĩ makũre ta ma Samson. Maũndũ marĩa marangia nĩ macio. Ndigakorwo ndanaikia wĩra wa Ngai kĩara-inĩ ndongoretio nĩ mũndũ wa nja. Ndigakorwo ndanaikia wĩra wa Ngai gĩko-inĩ kana rũrua-inĩ, kana maguta ma Ngai ngamaikia rũrua-inĩ, nĩ tondũ wa gũkĩigio nĩ wendo. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũrũgama, ariũ na ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama. Ndĩrakorire ona Jesu Kristo akĩgarũra arutwo ake marĩtwa. Judasi arĩ o hau. Nĩ maandĩko moigĩte arĩ wa thiritũ ya atũmwo. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, erwo arĩ wa thiritũ ya atũmwo nĩkĩ na mũndũ ũgwĩtwo Mathayo nderĩtwo ũguo? Nĩ tũkũmenya. Nĩ kũrĩ andũ metuire a thiritũ ya thĩnjĩri Ngai, no thĩinĩ wao nĩ roho wa Gehazi. Tũgwĩte na inyuĩ na tũgũkĩra na inyuĩ, okorwo mũreciria inyuĩ mũrĩ ega-rĩ, ningĩtĩkĩra kũgwa ndĩ nyiki. Tũgwĩte na inyuĩ tũrarahũka hamwe, ariũ na ithe witũ, twĩribaribe. Bwana asifiwe sana. No nyite wega ũrĩa ndĩroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maũndũ maku angĩkorwo matianateng'eria Danieli, athiĩ akinyie ndũmĩrĩri njega nĩgetha kũhonokanio kuoneke, menyerera mũno. Menyerera mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maũndũ mangĩ no mandĩkĩrwo ibuku. Ndĩraririkanire ũhoro wa Suleiman na ndĩroya karamu ndĩrandĩka. Daudi aciarĩtwo nũ? Ndandĩka hau, Daudi aciarĩtwo nũ? Nĩ Jesse. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Mathayo 1 nĩ ũgũkora
rugano rũu wega. Haya, ndĩrenda tũthiĩ kahora. Atĩ Daudi aciarĩtwo no nĩ Jesii. Daudi aciarire ũũ naũ. Daudi nĩ aciarire ihĩĩ nyingĩ mũno na airĩtu aingĩ na atumia a mĩthemba mĩingĩ. Na hau tiho ndĩrenda kũrũgamĩra. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra ũhoro wa mũriũ ũmwe tu wa Daudi wetagwo Suleiman. Ta njĩra Suleiman aciarĩtwo no na nĩ mwacokia wega. Ndĩrenda gũkũrehe kĩhumo kĩa ũndũ. Suleiman nĩ mũmenya aciarĩtwo no. Bwana asifiwe sana. Ahoya ũgĩ nĩ aheirwo. Ũthamaki nĩ wokire moko-inĩ make onogeretie kũgarũrwo nĩ mũrũ wa ithe Adonija. Nĩ wokire moko-inĩ make. Aciarĩtwo nĩ mũtumia ũyũ wetagwo Bethsheba. Bethsheba arĩ ũ? No imĩte kũ? Rekei ndĩmwĩre, nĩ tũkũbatara tũkonye mĩthingi itũ ya kĩroho, kũrĩa twaciarĩirwo, kũrĩa twabatithĩirio na maĩ manyinyi. Bwana asifiwe sana. Bethsheba ũyũ rĩ, oimĩte kũ? Arĩ ũ? Na mũhikirie agĩtuĩka mũka. Thutha wa Bethsheba nĩ ũmenyaga nĩguo roho wa ũmaraya warahũkire thĩinĩ wa Suleimani. Nĩguo wongererekire. Nĩ arĩkirie wega. Mũndũ ũyũ wa Ngai nĩ arĩkirie wega. Suleimani nĩ arĩkirie wega kana ndarĩkirie wega? One na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Agĩtorio nĩ roho wa mũndũ mũkore wakomaga gĩthũri-inĩ gĩake. Ona arutĩte magongona magetĩkĩrĩka. Ũguo nĩ twanatorio nĩ roho wa Gehazi nĩ tondũ wa andũ arĩa manakoma gĩthũri-inĩ gitũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ ũndũ wĩruo. Ndirakiri ũguo ndirawĩciria ndona Ngai ndikanage muoyo wa tene na tene. Tondũ ndĩ muoyo. Andũ aya me muoyo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩrĩkĩrĩro kĩa mũtumia ũyũ kĩa mũthuri ũyũ kĩahanaga atĩa? Nĩ mũĩ ona tondũ mũrona tũgĩthoma ũhoro wa Nebukadnezaru haha, ndiĩ kana nĩ mũĩ nĩ arĩkĩrĩirie wega. Kĩrĩkĩrĩro gĩake kĩarĩ kĩega mũno. Ona ikĩtie Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-inĩ. Ũyũ mũthamaki Nebukadnezaru ona atuĩkĩte nyamũ. Bwana asifiwe sana. Tarora rĩrĩ. Atĩ mwanjĩra atĩa? Mwanjĩra mũtumia ũrĩa wa Uria. Mũtumia ũyũ wa Uria rĩ, onekanire atĩa moko-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo Daudi? Nĩ gĩkuũ kĩahandirwo. Tarora ũrũrũ wa kũũraga na ũrũrũ wa kũnina umĩte Suleimani thutha harĩ mũriũ ũrĩa atigĩire ũthamaki Abisalomu. Athiĩte kũhoya kĩrĩra kũrĩ rika rĩake. Bwana asifiwe sana. Tondũ ithuĩ ũrĩa watiganĩra ũthamaki rĩ, aciarĩirwo gĩkuũ-inĩ, arutirwo gĩkuũ-inĩ, aciarĩirwo mbara-inĩ. Mũriũ akĩruma thuri. Kĩmera baba aramũhũraga na kĩboko kĩ njaga.
ni ndimuhuraga nakio na ngamurikithia tung'auru. Kiara giakwa kia muira ni kinene gukira kiero kia baba Suleiman. Tondu na guka riri ni roho woturika. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atuteithie ariũ na arĩ ithe witũ twĩhande wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na kũrĩa ũrona kwĩna kageco ũgathiĩ ũtheretie. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Gwĩ kũndũ twanahanda magehazi nĩ tondũ wa andũ arĩa manakoma gĩthũri-inĩ gitũ. Gwĩ kũndũ twanaitĩrĩria gehazi maguta nĩ tondũ wa andũ arĩa twanagũra na twanaracĩria, twanekora hatĩka-inĩ ĩyo. Na nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro wĩ thĩiniĩ mũno, na ũngĩona ũndũ roho wa Ngai aretĩkĩra kũnduta na gũthomithia, thomithagio na karamu tondũ ndinyitaga narua. He maũndũ njũragia ciũria nyingĩ atĩ na ngĩmũrehera ũyũ ndĩramũrehera nĩ karĩa kahũthũ. Nĩ ũndũ ũrĩa mũhũthũ mũno. Kwĩ rĩngĩ thiaga kĩrathi na roho mũtheru wa Ngai ngamakaga. Nginya ngonaga nginya kara gaka gakwa ka mũira ga kũgũrũ ta gatarĩ kahonoku magakarutĩra ũira. Nĩguo ndĩrakũhe ũhoro wega tondũ nĩ ũhoro wĩ ruo mũno. Nganyita ciara ciakwa cia magũrũ ngaciĩra woi Mwathani Ngai witũ, ciara ici mũrĩ ahonoku, tũkoma nĩ mũkinyangire. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ athuthurie tũco tuothe. Ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, kamũrathaka na Ngai ũtariganĩirwo nĩ marakara ma Musa. Ithuĩ ka twĩ special. Ngai ũtariganĩirwo nĩ marakara ma Musa. Ta rora ũhoro wa Musa na ihiga na maĩ. Na Ngai tarariganĩrwo ona ndwagĩkinya. Na nĩ ũĩ Musa ndatuĩrĩirwo nĩ kũragana mũno. Ũhoro wa kũraga mũndũ ũrĩa oragire nake mũthika mũthanga-inĩ rĩ, ona ti ta kũririkanagwo nĩ oraganĩte, no kwaga gwathĩkĩra Ngai. Ndiroiga nĩekĩte wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ta wĩcirie ũhoro wa marakara macio magiririe Musa agakinya. Na nĩ mũĩ Musa nĩ arumirwo. Musa nĩ arumirwo na mĩario. Aya matigakinya ona ndũgakinya ciana rĩ, kĩu ti kĩrumi. Bwana asifiwe sana. Tarekei twimenyerere Ngai ũyũ tondũ njĩra iria Ngai atũgeretie na njĩra iria Ngai witũ arenda tumĩrĩre nĩ theru. Na ũndũ wĩna nganja naguo ũria. Ũndũ ũtarĩ na ũma naguo ũria. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Eli. Anoreire kĩgongona-inĩ nĩ kũrĩa nyama cia maguta cia kĩgongona. Maandĩko moigaga kĩiganagwo kĩarĩ gĩthuri. Ngwĩciria nĩ ahunjĩre onaga atungu. Ndingĩenda gũtunguha ta Eli. Nginya ndirahota kwaria wega nĩ kũhema.
na mwathaka nĩ ngũcoka gym inyuĩ, na ndoka ningĩ harũrũkĩte mũtikoige mũthie na stress. Tarora rũgano rwa Eli na ciana ciake. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, ariũ na arĩ ithe witũ, ndarenda ũhinga. Na wamenya nĩ waitĩrĩirie Gehazi maguta ũkahera ũkera Ngai nĩ thengio. Ndiamenyete. Na nĩkĩo maandĩko moigaga thĩinĩ wa Mathayo 10. Andũ arĩa mangĩkũhinga wĩra-inĩ ũyũ nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe. Na andũ arĩa mangĩkũgĩtĩra hinya. Inyuĩ thĩinĩ wanyu nũ wĩna magũrũ ma Arioku? Nũ ũcio ũgũteng'eria ndũmĩrĩri ya Ngai harĩ mũthamaki? Atĩ mũndũ ũyũ ena ũũgĩ wa gũtaũra kĩroto, wa gũkwĩra ũrĩa ũrotete na gũtaũra kĩroto. No menye nĩ ũhoro wa mahinda maya tũrarĩria ũhoro wamo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tarekei twarie. Mũndũ gwĩtwo Uzia rĩ, ohete ũnabii wa mũndũ gwĩtwo Isaia nake. Tondũ gwagĩtuĩka haha mũndũ gwĩtwo, na nĩ ũĩ Uzia arĩ mama we wa Isaia. Nĩkĩ gĩkĩ? Tondũ rĩu rĩ, ako kwa nko. Ũguo nĩ angĩaheirwo gĩtĩo gĩothe. Ariganĩrwo nĩ wĩra wa ũtungata, nĩ angĩaheirwo gĩtĩ kĩa ngavana, nĩ angĩaheirwo gĩtĩ kĩa MCA wa kũu hĩndĩ ĩyo. Tondũ nĩ mwana wa mwarĩ wa nyina. No Ngai akĩona ngũgũthengeria mama guo we ũcike hadabu. Ngai arũagĩrĩra ũtungata wake ũguo. Amen. Ngai nĩ atũteithie. Atĩ Musa atuĩrĩirwo nĩ kwaga kwarĩrĩria Ngai gwĩ ciana cia Isiraeli. Hallelujah. Mary Macharia oiga ona Abimelech son of Jerubbaal Gideon. Ningĩ na mũno mũkĩari ũguo ngamenya atĩrĩrĩ, ndingĩmũtua ciana. Ona nini tũrathoma na inyuĩ rĩ, maũndũ maingĩ nĩ thomagĩra harĩ inyuĩ. Aya nĩ mahau. Ndigwĩciria. Na nĩ ũndũ itoĩ njugaga ndiũĩ. No ũndũ itegwĩcirĩtie ngwĩraga ndigwĩcirĩtie tondũ tũtiracindana. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ andũ matendaga gũkĩrwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwĩ mũtumia wetagwo Abigaili. Arĩ wao, arigirie nau Abigaili ta njĩrai andũ a Ngai. Nĩ gũcira tũracira nĩgetha tũmenye kana magũrũ maitũ rĩ no mahane ma Arioku. Ma gũteng'eria. Hallelujah. Ma gũteng'eria uge wa Jehova. Kũgirĩrĩria kanitha wa Ngai ũthate. Kũgirĩrĩria kanitha wa Ngai ũthire. Ndũngĩtuĩka Arioku we. We wĩ mũninani. We nĩ kũrĩa wakora kwĩ mwaki ũkongerera maguta na ngũ nyũmũ cia mũthaitĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩ mũka wao wa Nabali arigirie nao na Daudi. Ũrimũ ũrĩa warĩ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Nabali rĩ, watũmire akue na matukũ manyinyi mũno. No menye kiugo kĩa Ngai kiugaga matũranĩtie na arĩithi a Daudi. Ũguo na Daudi agĩtũmana. Ekwo wega nĩ mũndũ gwĩtwo Nabali agĩtũrĩka.
nĩ tũrĩa ingĩtũmana kũrĩ we ngwĩre atĩrĩ ta thiĩ wĩre Lucy wa Njoroge atĩrĩrĩ angũrĩre tũmaguta nĩ tũthiru, ta thiĩ wĩre Ng'ani atĩrĩrĩ na kĩambĩrĩrie kũria atĩ Kamũrũ wa Nding'ũri akĩrĩ rĩu nũ ũcio rĩu mũthuri kũhunyũka. Ũtũrĩka wa kanua ũkũrengagĩra matukũ. Ũtũrĩka wa ciugo cia kanua ũkũninagĩra matukũ. Bwana Yesu asifiwe sana. No ngĩnyiha ũtũrĩka wa ciugo thire nĩ ũhonaga. Ndiũĩ kana nĩ mũkũririkana Naamani nĩendete gũtũrĩka. Rĩu rĩ ona ndaroima nja kũnyona na ndĩ mũndũ mũnene, ahĩtũkithia njũĩ ciothe iria thaka njũĩ ciĩna nginya tũtarũ na swimming costume na burũta, andehe karũĩ gaka akĩrwo we tanyiha wĩke ũrĩa ũrerwo. Ũkwendaga gũthiĩ na burũta na gatarũ kana ũkwendaga gũka kũhonio mangũ? Si ndwe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũyũ ũtũrĩka wa kanua nĩ ũkũraga kanitha wa Ngai. Ũtũrĩka wa kanua nĩ ũkwagithia kanitha ratha. Tarora conversation ya mũndũ gwĩtwo Arioku na Danieli. Nĩ kũhonokithia marahonokithia nginya ago na aragũri na Kalidei. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ciugo ciao nĩ thuranĩre, hatirĩ ciugo cia ũtũrĩka, hatirĩ ciugo cia kwĩgũtha gĩthũri. Nĩ Danieli erwo nĩ ihenya mũthamaki agaikara etereire na athikĩrĩirie. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 29 thĩinĩ wa Danieli 29. No tũreke gũcokerera thĩinĩ wa 28 nĩgetha ũririkane maũndũ merĩ matatũ. Na nĩ gũcoka njũke haha ha mũndũ gwĩtwo Abigaili. No kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Ugai ũguo na thauti nene atĩ kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Nĩ maũndũ marĩa Ngai aguũrĩirie ma roho wa Gehazi nĩ maũndũ ma kũrĩa, atĩ na kũrĩa matu-inĩ igũrũ kwĩ Ngai ũguũranagĩria maũndũ ma hitho. Na nĩwe ũmenyithĩtie mũthamaki ti Nebukadinezaru maũndũ marĩa makoneka thutha-inĩ. Atĩrĩrĩ, kĩroto gĩaku na cioneki iria wonire ũrĩrĩ nĩ ici. Haha nĩ ndĩrenda twĩcirie, tondũ haha nĩ hegũtũcokia kũndũ kũingĩ mũno ariũ na ithe witũ. Reke tũthome raini ya 29. Ha ũhoro waku we mũthamaki ũyũ, meciria marĩa magũkinyĩire ũrĩrĩ nĩ magwĩcũrania, kũrũrĩra kiugo gwĩcũrania ũhoro wa maũndũ marĩa magoka thutha-inĩ. Nake ũcio ũguũranagĩria mohoro ma hitho agĩkũguũrĩria maũndũ ma ũrĩa gũgatuĩka thutha-inĩ. Tathikĩrĩria wĩra-inĩ ya 30. No niĩ-rĩ ndiguũrĩirio ũtaũri wa ũhoro ũcio wa hitho nĩ ũndũ wa ũrĩa ngĩrĩtie andũ arĩa angĩ othe me muoyo ũgĩ. No menyithĩtio ũndũ ũcio nĩgetha mũthamaki aiguithio ũtaũri wa kĩroto kĩu, nĩguo ũmenye gĩtũmi kĩa maũndũ macio wecũranagia na ngoro yaku.
Laini ya 31. We muthamaki ni gucuthiriria wacuthiriirie. Haha niho ndirenda tombe tukinye. Laini ino ni gucuthiriria wacuthiriirie ukiona muhianano munene, naguo muhianano ucio wari munene na ugacangarara muno wi mbere yaku, urugamitio na makinya maguo. Naguo muhianire waguo wari wa ituanda ukionwo. Ugai ameni. Wari wa ituanda ukionwo. Bwana asifiwe sana. Wari wa ituanda ukionwo. Muthamaki ureciria igua atia? Ona tiga atari kuinainaga ri, tongikiuga nyangetho ciake ni ciarĩena ta cia mũriũ hips. Tondũ rĩrĩa mũriũ nire kĩara kĩandĩ kamenemenete kero rũthingo-inĩ rĩ, nĩ maũndũ maya ma hitho ma kũrĩra na kunyuira thani cia mwathani oro uguo tu. Haiyaiya, uyu Ngai nĩ mũtheru, ariũ na arĩa witũ. Ati we muthamaki ni gucuthiriria wacuthiriirie ukiona muhianano munene, naguo muhianano ucio wari munene na ugacangarara muno wi mbere yaku. Muhianano ucio wonire ni wari munene na ni wacangararite muno wi mbere yaku, ni kindu kirahenia, urugamitio na makinya maguo. Muhianano ucio wirugamitio na maguru maguo, wirugamitio na makinya maguo. Naguo muhianire waguo wari ituanda ukionwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ naguo muhianire waguo wari ituanda ukionwo. No waguũrĩria Danieli maũndũ maya nĩ ũũgĩ ta ũrĩa wagĩire na Abigaili. Abigaili nĩ ahithĩrĩire ciana ciake, no ndahotire kũhithĩrĩra mũthuri, tondũ mũthuri nĩwe wakuire, rũciaro rwao. Na rũciaro rũrũ rwa ũũgĩ rwa Abigaili nĩ kwenda ũnjĩre nĩ mwana ũrĩkũ waciarirwo nĩ Abigaili na Daudi, netagwo atĩa? Tafakari ya babu nigetha njoke harĩa ndĩrenda. Ũũgĩ nĩ ũhithagĩrĩra, ũũgĩ nĩ ũmenyagĩrĩra, ũũgĩ nĩ ũhonokagia. Ũũgĩ nĩ ũmenyagĩrĩra, ũũgĩ nĩ ũhithagĩrĩra, na ũũgĩ nĩ ũhonokagia. Korwo Gehazi arĩ na ũũgĩ, nĩ kũhonoka angĩahonokire. No rĩu mũndũ toima na mangũ nĩ tondũ wa kwaga ũũgĩ wa Ngai ainũkire na mangũ. Bwana asifiwe sana. Ũũgĩ ũyũ wa Danieli ũgĩtarĩria mũthamaki ũkĩmwĩra ũrĩa mũhianano ũcio ũrĩa wonire. Ndĩwonaga, ona ndiwonaga ũrĩa ũcoragwo. Nĩ ndiwonaga ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa rĩera-inĩ, ngawonio ũrũgamĩte magũrũ-inĩ ma gĩtanda kĩa mũndũ ũgwĩtwo Nebukadinezaru, ngawonio nĩ weherio hau no ambĩrĩria kũgayanio, ngawonio nĩguo ũcio ihiga nĩ rĩoima mwena ũrĩa rĩoima, rĩoka rĩa gũthoha. Bwana asifiwe sana. Ihiga inene hau nĩ tũgũgĩkinya, ndĩrakwĩra nĩ ũrĩa nyambaga kũwona.
ngawona na njĩra njariĩ mũno, ngawona na njĩra nditũ mũno, na tondũ arĩ mũhianano, hũthĩre kiugo gĩkĩ no nyite, warĩ mũthaka mũno mũno mũno, na hau mũtigacenjie. Nĩ mũhianano wonirwo nĩ mũthamaki, no ũira wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ũguo ũraigua Biblia ĩkiuga nĩguo warĩ mũthaka, tondũ watukanĩtio na indo iria Ngai ombagĩra mũndũ na indo iria Ngai ombire mũndũ nacio. Rĩu tũtigwĩciria ũhoro wa mahiga marĩa makĩte mũhianano ũcio, tũgwĩciria nĩkĩ kĩu kĩnyitithanĩtie mũhianano ũcio, kĩrĩa gĩtarĩ gĩecirio nĩ makanitha kũgerera Roho-inĩ Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Karamu gaka gakĩtwo na kĩ? Ĩno gwĩciria nĩ fiber. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa fiber ĩno? Gĩcũhĩ gĩkĩ gĩakĩtwo na kĩ? Gĩkĩ gĩakĩtwo na plastic. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa plastic-inĩ ĩno? Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩndũ gĩitua nda nĩ kuuga atĩa? Either wone kĩndũ kĩnene gĩkũmakie, kana wone kĩndũ gĩthaka gĩkũgegie. Tarĩ mũndũ ũgwĩtwo Ezekieli, rũĩ-inĩ rwa Kebari, amakire nĩ kuona igũrũ rĩemũka, akĩona cioneki itarĩ cia kawaida, akĩona cioneki cia Ngai. Ũguo andũ manona cioneki ciao, nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa kĩoneki kĩa mũndũ? Nĩ Roho wa Gehazi. Nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa mũhianano ũyũ mũthamaki ona? Ndĩrenda twambe tuge ũrĩa tũĩ kana ũrĩa tũmenyerete, mũreke tũthome na tũthomithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha ũtaũkwo nĩkĩ gĩ thĩinĩ wa mũhianano ũyũ wonekana na watuĩka wĩitua nda. Ngai ũyũ aroneneha mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime. Ũmũthĩ tiguo tũgĩkoragwo na Jambo Radio. Ũmũthĩ ũrona nĩguo tũkoragwo na Jambo Radio. Mweri ithatũ tiguo tũkĩrĩ na mahoya ma gũcokia ngatho. Mũtirike tũhoya andũ a Ngai. Ngai mũigue tha. Ũguũrĩtie maũndũ maritũ mũno ũtũũro-inĩ wakwa, no nĩ thengio nĩ tondũ ndinakorwo ndagerithia kanitha ngero. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ hinya nĩ tondũ we nĩwe ũhegagia andũ aku. Nĩ thengio Ngai. Niĩ nĩ ndakwĩnyihĩria tondũ wĩ Ngai. Hũthĩra ũrĩa ũkwenda Mwathani. Hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ ngũteithia wĩra ũyũ, nĩ ngũteithia kĩgongona gĩkĩ, nĩ ngũteithia mũrũguo, nĩ ngũteithia rĩtwa rĩaku. Hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Hũthĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana cia ngenge. Tũririkane wĩra ũyũ nĩ ũbatarĩte indo nyingĩ. Rathima wĩra wa moko ma andũ aku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tuonane Jambo Radio. Bye bye. God bless you.
Korintho wa keri muhari wa kenda kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima.